Inawe. Yo. Ochio no wakigogo-inĩ teto Nyeri. Ngai matũranĩtwo nĩ ũramenya nĩ ndĩrathiĩ rũraya. Ngai baby kokomisi mũno rĩu nĩ ũrathiĩ UK. Ndĩrathiĩ mũrĩmo. Oi mana rĩu watũtigĩra ũ. Ti Martha mehana Stacy. Na nĩguo matũkwendetaga baby. Tũkwendete niĩ kwaca niĩ we nĩ wenyendete tondũ niĩ ũrĩa memerekagia ma. Niĩ na njage kwenda mũndũ ũngĩ niĩ Kameme niĩ nyendete baby top kuma harĩa okire Kameme. Nĩguo. Na ndirĩ hĩndĩ niĩ ngaga kũigua Kameme tondũ njũkũraga gũkũ taũni tondũ nĩkuo ndutagĩra wĩra. Ndakora rĩndiũ ciothe no baby top ũraigua. Rĩu nĩ ndaigua ngoro yakĩka atĩ hanini yahutio na nĩ njũĩ baby top nĩ ũgũcoka. Nĩguo Njohi. Tũgakĩmake rĩu mwĩna Stacy na mũndũ ũgwĩtwo Gathemba tondũ cai ndũnagĩthiĩ naguo rĩ. Ũndũ ũrĩa ngũkwendera nĩ thabarĩ njega baby top. Nĩguo Njohi. Na kũhara irathimo njuge thabarĩ njega, kwikirikabale, kwikimasi ciothe. Thank you. Na nĩ tũkwendete mũno tondũ wona wathiĩ kũrĩa UK ũmere kũu no Kameme. Asante. Na hamwe nginya gatonye nginya ngathĩti citũ atwĩraga mahũrĩ harĩa harĩ. Na tũhunjie thayũ baby top. Thank you my love. Na nĩ tũrendera kahũni gaku kagĩe na kĩgeranio kĩega tondũ kararĩkia rũciũ. Amen. God bless you my darling. Irathimo mũno thiĩ wega nĩ tũkwendete na no ũgacoka gwa Kameme ngeithĩria Njeri Bemba. Amen. Nĩguo Njohi. Ona ithuĩ twageithia Steve Kamara arĩ o hau Iciri. Yageithĩke. Mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ Koi Robert, mimi sispendi Muthoni akiwa amekachua na mood swings. Wa. Nasema uongei kutoke. Yes. Oya ngi. Have received a reverse call request. Wanjohi wa Kigogo-inĩ kuma kũrĩa Teto Nyeri ũrĩa nĩ cambĩki mũnene na wa tene kũrĩa Kameme nĩanyitĩtwo nĩ kĩeha thutha wa kwĩrwo nĩ mũthoni wa Kĩrumba atĩ nĩarathiĩ mũrĩmo no wa Kĩrumba akĩmũmĩrĩria na kũmwĩra ndagũikara kũu mũno no nĩagũtiga Stacy na Gathemba manyitĩrĩre mamahe cai o kũmahe. Wa Kigogo-inĩ akĩmwendithĩria thabarĩ njega na akĩmwĩra athiĩ UK amere gũkũ no Kameme na amwĩra athiĩ ahunjie thayũ. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta Nancy nĩacangĩre akauga ena niĩ Ngai huyu Mlima Queen si tunakupenda aki. Nake James nĩaugĩte wa Mlima Queen travel tu vizuri na God akubariki.